tuonaga tari o itheru no tugicoka tukiona ni uhoro wa ma ati thimu ni iraio ndu riu andiki amohoro atangathi amemerekia nikumemerekia uhoro no riu riboti ngwe ikinyeire mundu ri nionaga ni mandu ni marathie aigire waguthirwo ni gakibikibi na gagithie no uhoro ucio no adicire muno no gicoka ngiona atiriri to ni twaritie muno ri uhutitio mwe witu no wega niguo twarie na njira nyandandu koguo ndi mundu murathimwe ni Jehova na muthenya wa ira ndirerirwo cumbu ngiaga mucamori ni guteo teagwo kana ukarangiririo ndukanetikire gukinya to an extent ati nduri na mucamo thiine wa muturire kwaga mucamo ni kuga ati akihumo ni kuga atiriri nduri na ka impact thiine wa muturire riria woka session-ini ino yoikaine muno ri gutiri impact winayo no ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu ukiri na mucamo na uri ukoretwo gitura ni tukoretwo tukiona maundu makihanika na wira waku ni mwega njire mwiroreri uyu niguo muthenya uria Ngai athondeka tukene na tucanjamuke na rekei tucanjamuke gutekumakanio teti uraiga atia economy iraiga atia kana mawira maitu maraiga atia no ni atiriri ona kuhana urio kuhana Ngai ari ogiteini na no tuguthie na mbere ni tondu niwe mututongoria Ngai wa moyo arokurathima na gwike wega tugithii ngatheti. Thank you. Wega muno makiria na tugukorwo tugithie ngatheti ni mwe kwa imwe tukorwo tugikimurika maria mekireirwo uritu na njira nene na tukwambiriria na ngatheti ya People Daily na tondu ni twahutirio ciegie gathimo gakwa karakiirwo riu nona riu twiraga andu mundu etikire kuria thithino yake riu tuthie thiine wa ngatheti ya People Daily turoyo karatathi ka mbere iguru rigi andu aria marakuire 13 na andu aya marakuire ni tondu wa guthie kugeria gutahia maguta ma rori iragwite rori no iraria maguta koguo ni veturu marathiete gutahia no indi kuragia na mwaki na hinde mwaki uragituthukire ni andu aingi muno makiria marekoririo gwatini na marakorwo magigikinyirwo ni mwaki unde tuno ni tambitio muno karatathi-ini ga gatano na ni tondu ni report ya kiha muno makiria ya andu aria marakorirwo magigikua mathiete gukinyira maguta maria marakionete ni mawerere kana ni kindu kioneku na gitikire muhuthia na ringi magukorwo magithukuma namo nginya ciana irekora mutego-ini hari na kana karoiga hati karerirwo ni nyina mathie magatahie maguta na marahonokire gikuo ciarira na nyina arakorwo akihia uthio na njira nene muno makiria aretwo Duncan Odur kana ga class 4 kirathi gia kana nyina araigwa ngari ne yagwa lori ya maguta na aragikera wetathiei mugatahe maguta mundehere nake ndanagitigwo ona kera kimoima thutha boda makiria ma 20 nacio ni irakorirwo igikihia hena mundu monake urakuire wa boda athiete gutahia maguta na mutungi wake maragithira oro uguo ni report yake yake kama tukimrika uria mitino ya miaki andu magithi gutahia maguta ikoretwe ikihanika no tutithomaga wa mbere ni tuge ati maundu maria maingi wona makihanika kihumo andu ni mieke magaga ya indo iria cingirwo ni cia tuhu mangiciona no muhaka macigire ucoke uririkane haria bururi witu ukinyite na ndirenda ku justify ciiko iria cirekirwo muthenya wa ira haria bururi witu ukinyite ni ati turi atindike ki muhuko na koguo opportunity ngionekana ati no hote gutahia mutungi wa maguta day save na hote kuendia ndirarora the kind of money ingiona out of that wa gatatu njugi atiriri kihumo ni uhoro wikiha kuona tutithomaga na maundu maria manahanika na ni ndiracokeria Ngai ngatho tondu ni mwakiari icio na nonzi uria kwana kihanika na tirita ria mbere andu kuhia kumana na maundu ta maya na andu 13 gukua ni undu wa kirori kimwe ni undu umwe wagiri ni undu wina kiha kiingi muno tuthie point ile ratumire kuhaniki uria kurahanikire ni ati ni betiri irarutagwo no mundu ucio urarutaga betiri ni arari mugi muno ndugatue ati arenda ai na mubango wa kuiya betiri
ni tondu ni kumana na mwaki ucio wa betri arenda kwehaniriria betri na maguta niguo mahote kuruta wira mwega wa gutahia maguta. Koguo niguo kweheria kiundu giki kia mwaki. Koguo wira wake urari eherie betri mahote gutaha maguta. Koguo ona agikorwo ni araheire kana ni kurathire uria kuraheire we araroraga uria mangioya maguta maingi na maundu maya maraumana na ki mundu ugwitwo Kihumo uria maundu makoretwo magithie na mbere bururi-ini ri ni uritu wikuo no tondu kwina uritu ri tikuga ati twikage maundu out of ignorance. Kwiragwo atiriri ignorance ndiri defense kana ndungithie gwitetera ati nduoi ni tondu ningi mugikuyu igire wa maitho tu wa ruthiomi na hano wagiu ni kumenyaga atiri petrol diesel kana magutari hindi ciothe magigakorwo handu ati ngari ni yagwa. The final thing tiga mukoirwo ni andu metagwo fire aya moka na kinyamu kia mai nyamu iyo most 80% ma cia iria cianagwa ni kuo kana cia kana we uri ati tori ndathie ri ikingia kana. Koguo ni wega mundu amenyage petrol kirori gia petrol hindi ciothe gikugwa hena chances cia 80% mwaki no urioneka handu hau ukioneka ri we ugukorwo ha tondu ni turaririkana kuhindi tuonire matahitwo muno na hindi yaripukirie amwe makorirwo rui amwe makorirwo kuria kungi and it is yani ni undu wina kiha muno kuona andu 13 magikua ni undu wa kirori kia maguta. Koguo mwiroreri wa Kameme TV ungikona kirori kia maguta kiagwa ukamenya ni ugwati wareho itura ria niguo. Thank you na kururikaniro hanini mwiroreri tari mwaka wa 1998 andu 39 ni makuire kuria mwena wa Siaya hindi ria kirori tagike kiagwire andu magithi gutahia maguta na gikigunyita mwaki. Mwaka wa 2009 kuria mwena wa Busia andu 5 ni makuire 2009 andu 44 kuria mwena wa Kericho ni makorirwo makigurara na njira nene muno makiria na mwaka wa 2010 kuria Sachagwan andu 110 nio makorirwo magikua. 2012 kuria mwena wa Sinai niwe maundu ma Sinai gutiri mundu tamoy andu kuma 101 nio makorirwo magikua na no amenya na beno andiko yakurate uguo muno gikama ni gukoragwo ni makiria ya namba ta ici tuko tukinengerera no ndugiete riri andu ni mweke magaga andu wa kuri indo cia were cia tu ungiona kirori kia njohi gikugwa ri tiga borithi mokire ri njohi iria cikuagwo ni nyingi na ni ciiriga kuguthana kia migate na gia soda no wone kiria kiahane kama toro gitigo gutire mwaki ugikiona no andu ni cia werere magaga cingionekana ona no marore kirori uguo maige nari koro kiagwa giki kuringana ria ukihana kurathi gati kuri andu mwena marauga ati borithi ri marathire kurangira kirori kia iria andu mathikaiye iria andu mathi makarangire kirori kia maguta no riu ona mu borithi ungirangira ki nakio kingiripuka ino ni danger na nikio wonaga kinya gigitwarwo na guku bara nikiandikitwo danger hena kindu gikuwite kihana kiria kia gas ati ti kindu gia guthakwo nakio ni kindu yani kingiekana ihinda riothe. Yes. Aya nito mureke karatathi ga keri iguru rigie maundu ma kuria Kiamba ndeto iria irathie na mbere kuhiuhia ngwatiro na riu moimirira ma kuria Kiamba ni mahiuhitie ngwatiro kiama kia Jubilee ni tondu riu nginya atongoria amwe kana aria magithuritwo kiama-ini kiu no aria akieleweke na aria gutakiugaga ta makiri na moruru ni makiambiririe gukorwo magikirura muno makiria na marakiuga ati Tuju mena murathe neo gitumi kinene kia makorwo magikihurwo kuria mwena wa Kiamba ona kuri uguo Tuju ni arakorirwo agikieherania na ndeto yo na gukorwo akiuga we mena murathe gutiri hindi mangioka makorwo nio maracungiriirie kuhotwo gwa kiama kia Jubilee kuria mwena wa Kiamba Kiamba Kariri Jama arakorirwo agikihotwo ni Njuguna Wanjiku na kura 510 kura nini muno makiria na aya makigwatirira atongoria ya kiama kia Jubilee maroiga matiathire kumekira campaign riu kanini kega mubuga kuria Kieni ni mwaria maraingirira ere aya
na gukorwo makiuga ati matiatongoririe matiari muharine wa mbere gukorwo magitongoria ici cia campaign na riu marakienda eri aya aria ni Murathe na Tuju makorwo makieheria na njira ya kwiyendera na mamahete kiumia kimwe tu makorwo makieheria kana makorwo magikio nja maundu ma Kiamba ni maundu mekurehe maundu maingi muno thiini wa kiama kia Jubilee no nyambe njuge mubunge wa Kiamba wa ihinda riri tiga gwikurirwo no guthio igoti-ini ni Kawanjiko koguo hau hatiri gutinda tukiaririria na ni congratulations twita andu aria moka kuguria magathiti muthenya wa umuthi kuri Kawanjiko no tukorwo turaina mirugamo etiganite no uguo niguo kurathire wa keri njugi atiriri kihumo ni ndakwirite ni twikaga mistake nyingi muno politically na undu wa gukorwo ni turaigirira constituency imwe murigo wa bururi mugima na no twihenie muno ta Jubilee kana twihenie muno ta UDA ati uria gwathie Kiamba niguo bururi mugima ohana koguo ni wega muno na ni wega kurora maundu na njira icio ciothe na undu uyu ni wahanikire hindi imwe Kabogo marugamanite na mundu witagwo Aris na ni marugamanite na mundu ungi witagwo Thuo kuria Juja na yari by election na Naki Kenya ni yahotire na hindi ya Naki Kenya yahotire igiciria ni yagia ngumo tondu no mahotire by election yari ya Sonko na Sonko akihota mundu wari wa PNU kiama gia Kibaki na kiama kia Odinga akihota mundu wetagwo Wathika na Ruben Doro agituika niwe mubunge wa Makadara uguo ni kuga andu acio monire handu hau kana constituency yo no itue Kenya constituency kana yuge uhoro wigie uria Kenya igikia kura njugi atiriri andu aria marathiaga kuria gwitagwo Kiamba ri ni maronire maundu meri wa mbere ni ati ndungiigi no kiama kia UDA no wa keri ri ndungiuga ni urathikire kiama kia Jubilee tondu ona andu acio a Jubilee matekurara toro kiama kia UDA gitiakomire even that tallying day muthenya ucio wa tallying gutire mundu woine nie ndirahota kani uyu acha tondu giathia ndakuririo na hindi ndari ha giathia gitagwo Ciso na ndakiri kuona ndaimuikia wa kura wa Kiamba koguo gutire mundu othe mainainago kuonania atiriri gutiri utarainaini uri ungi koguo uria muraigaga atire kiia kahuruke ihinda ni ikinyu uguo tiguo kuhana wa keri njugi atiriri aiko mundu ni egukinyia nduihanita 50-50 agikorwo uguo niguo murenda tuthime ithurano cia Mount Kenya ri 50-50 no engimina ati thiini wa siasa cia Mount Kenya ati Mount Kenya ngigayanio na nuthu ono mwe no athina 60 no ri ungi athina 40 in the favor ati mundu ati nia tunywo 40% it is very hard to be the leader wa bururi uyu agikorwo no utunywo the 40% koguo either Jubilee kana UDA ni agiriwo ni gukorwo ikiruta wira makiria thiini wa Mount Kenya ni tondu wa percentage yo ina either of the side ucio niguo ndore ingiuga muthenya wa umuthi ati no tukorwo tukiuga Jubilee ati ni gukwira ku ukorwo na maundu maingi no undu uria wiho ni atiriri no gukorwo kwari mathiko no mwiri ndwakinyire uria wathikagwo ndwakinyire no wanyita no gukorwo ni kwari na mathiko no mwiri ndwekire ate ndwakinyire kuonania Jubilee tingu tondu no gikita riu tura emphasize na Kiamba muno no he hindi UDA rahotire rurie na andu matiakomaga ni uria marahotire rurie koguo ona kuria muguga gukorwo ati Jubilee ni rahotire ri ni kuonania bado kiama giki kingibanga no gikorwo na kaundu kingiuga no gukorwo na undu kingika wa muico njugi atiriri kiama ni mwene kiama na kiama ri urio twarithagia maundu megie kiama tariu kiama kia Jubilee ni kia mundu gwitwo Uhuru Muigai wa Kenyatta uria ni mutongoria wa bururi njugi atiriri ukirora Tuju no rore Murathe ri uria marekire andu acio mari eriri mungimera ehererai kithurano ikuria ground tondu nie ni njui Tuju ni erirwo ni andu fulani eherera
twirorere uria tugukorwo tukiruta wira ndungikinjira njeherere ucoke unjire ni ndeka mitugo miuru Tuju ni araragia na media na ni arekaga maundu maria ta secretary general agika ungira Mũrathi akieherere ni mugutindika ri nake no gwika atia no muhaka makoragwo magika follow up on what is happening koguo andu aria turari ground ni andu aria marari ground ni ambunge itu aya maraiga aya angi matirekire koguo ino yagirwo ni gukorwo atiriri akorwo hena blame tungi blameana ni tuthi tuikare thi ta Jubilee no tuanjiririe kuga kihumo no urari muru gikama no urari muru ni tuthi tuikare thi tuyuria atiriri ni ha tutana coordinate uria kwagiriire tondu this is a matter of coordination ukoraga atiriri mwena uria urerwo office of the president mena mwena wao uria ungi Jubilee ena mwena wao nao abunge mena mwena wao korwo ni marutithanie wira hamwe ri no makoragwo mateko blame mundu no riu amaragucio na through that mugucanio ugakoraga kiama ni kirarus tondu hena ngucanio ona ungirora mwena uyu ungi wa Tanga ni ukuona kagucanio kau ni karariho no ni marageragia gukahitha tondu ni ukuona celebration cia UDA amwe meguthie mwena wa mundu gwitwo Kuria aya angi mathie mwena wa Rigathi na mundu gwitwo Kimani wa Icung'wa ona ni urona hena undu no matira amplify kana matiragitua kiundu kinene Jubilee ni tuheanaga wiathi muingi muno uyu akagucio wakiaria ukai mucemanie ta Jubilee mwiyuria atiriri ni hau tutana twarithio ria kwagiriire na angikoo ni murenda kiama gikorwo ki moyo ri niki mugwika niguo muture moyo. Haya, thank you. Tugithi na mbere na kumurika maria mekirirwo uritu gatheti-ini citu rucini rwa muthi twina gikama mwaura no tukunyite ugeni na nigetho nawe kuhitukira Facebook ukorwo gikia muhwa waku hari hothe uragitwamukira ukiri tugithi thiini wa gatheti ya Daily Nation no wega ngumenyithia ciigie Top Care Land Investment Limited Ariru maragwetera Top Care Matu Paradise Brotish ni 50 by 100 na cie kuria Matu kilomita 5 tu kumarami thogora Brotish ni 2,295 na ni undu wa kanya gaka maragi kuhena ni undu wa uruguria wa project ino njeru andu 10 mbere ni marehererio ciringi 100,000 uguo ni kuga riu marakwenderia na ciringi 195 kubuku broti no ukorwo tuna ciringi 50 na ugetikirio gwaka hau na icio ingi ukorwo kiriha o kahora ukiri gwaku mucie. Top Care Matu Gardens ni gated community na kwina thitima na mai ni maingi muno makiria koguo no urime gutire na thina ni matwaraga andu kuona Brotish muthenya wa Jumamothi ni undu woro makiria macerere kuria Grace Towers first floor kurigania na Rally Market kana mahurire thimu kwitukira 0748 705 405 origi 0748 705 405. Aya ni Top Care mucie waku mwihokeku wa woigithia arandia na Top Care Land Investment Limited na nigetha ukorwo kiona broti na ciringi 195 wehereirio ciringi 100 na nigetha ukorwo ukigura broti no gwiraga no ukorwo githie thimo-ini yaku na nigetha nie ngunengererie 100 kana 60 uhote kwigurira broti ta ino no guthie thimo-ini yaku M-Pesa paybill number wikire namba ya 429393 429393 account ni mwandika kiugo Jazz utume ciringi 100 tu ni ukwihotania ciringi 60 kana ciringi 100 paybill number 429393 account ni mwandika kiugo Jazz utume 100 ni gukuna ciringi 60 kana ciringi 100 waya gukigura okagundu waya gukigoga biashara uri ongeka nacio ni ciaku na kindu kiene kana indo ciene ithikire itiathanagirwo ndinyoga ukwira gwikona na mbeca ciaku tuthie thiini wa gatheti ya Daily Nation na tugithi gatheti-ini ino ya Daily Nation twambiririe na ndrona mbica mutongoria wa bururi haha na kuragituika riu ari na ihinda iritu mutongoria wa bururi atuika na ihinda iritu gitumi niki ni tondu ari mahenya-ini magukorwo akeinekereria tabarira inya iria akorirwo akiambika
ituge cia Kenya mahenya-inĩ nigetha akorwo akĩinĩkĩrĩria nĩ tondũ no ta hinda rĩa mwaka ũmwe ũtigarĩte tu nigetha akorwo agĩtigara gase yake igũrũ rĩgiĩ maũndũ mana marĩa akorirwo agĩkĩrĩra na njĩra nene. Ona kũrĩ ũguo kũratuĩka nĩ gũkoretwo kwĩna pressure kana nĩ akoretwo agĩthing'ĩrĩrio kumana na kũrĩ andũ amwe na mũno makĩria nginya andũ a gĩcigo gĩake kĩa Mount Kenya nigetha akorwo akiuga no ekwenda akamũgaya no ekwenda agatuĩka mũtongoria wa bũrũri mwaka wa 2022. Ona kũrĩ ũguo mũtongoria wa bũrũri akĩoneka na ihinda iritũ kuona we niwe mwaria wa rũrĩrĩ rwa Gema kana wa Mount Kenya kwa ihinda rĩrĩ na andũ aingĩ nĩ marakĩmũthing'ĩrĩria nigetha akorwo akiuga no ũyũ ekwenda agakorwo akĩnyitwo mbaru nĩ aikari a gĩcigo gĩake gĩa gatagatĩ ga bũrũri na Big Four itirĩ irakĩinĩkĩrĩria. Nyanjĩrĩrie na kuga maũndũ marĩa mandĩkĩtwo thĩinĩ wa ngathĩti ĩno rĩ makoragwo mahana tarĩ gũ-provoke mũtongoria wa bũrũri anjĩrĩrie kwaria. Nake mũtongoria wa bũrũri ndakwĩrire he is the most unpredictable person kana politician we have thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndũngĩmenya nĩkĩ enakĩo na ndũngĩmenya nĩkĩ agakorwo akiuga ihinda rĩu rĩakinya. Kwa ihinda rĩrĩ emphasis yake ĩkoretwo ĩ development nona atari ake na ataramu ake ona tigagai kũmahũra because itua rĩa mũico kana maũndũ make marĩa ekaga rĩkoragwo rĩrĩa mũndũ kĩũmbe kuga niĩ ndĩramba gwĩka ũũ. Tarĩu nĩ andũ aingĩ mũno makoretwo makĩmũria even arĩa me hakuhĩ nake to nĩ kũrĩ na haro nyingĩ mũno thĩinĩ wa thirikari. Why don't you break this cabinet ũbomu thirikari ihana tarĩ ya national unity ĩkũmwĩra rĩu eheria ng'ani arĩa mararwo nĩ gũthiĩ marathiĩ ciathirĩ cia ikũrũkire. No nake kĩrĩa arongoreirie mũno ta mũtongoria wa bũrũri kũringana na ũrĩa akoretwo agĩka nĩ development. Ũrageria kũmũikia ũgĩciaca agakwĩra ndirathiĩ kũu ũrenda. Na ũngĩmenya mũtongoria wa bũrũri ena say nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe. Ta rĩu ngathĩti ĩno ĩraiga Mount Kenya nĩ yetereire. O Mount Kenya ĩramũhũra nĩ yetereire nĩkĩ? Tondũ nĩ marona ena ka influence atigĩtie. Na gũtirĩ kwagĩa bũrũri ũyũ president even Kenyatta nĩ erĩte Agĩkũyũ atĩrĩrĩ arĩa marĩ ho anjĩrĩrie igwĩbanga mũndũ nĩ athiaga ũgeni kana nĩ athiaga kũrĩa gũtekaga atĩa gũtacokagwo na nĩ amerite ũguo tene mũno. No magayanire thutha wa kũgayana nĩkĩ gĩathire na mbere nĩ kũgĩa twagĩire na mũtongoria ũrĩa wahinyĩrĩirie gĩcigo kĩa Mount Kenya economically for 24 years akĩnina maũndũ mafometwo tene mũno. Ndenda kuga atĩa na njĩra nguhĩ ũyũ nĩ mũtongoria wa bũrũri ona andũ makĩmũhũraga metagĩrĩra kuona akauga atĩa metagĩrĩra kũigua ũrĩa akauga. Koguo nĩ mũndũ rĩu nake akamenya ingiuga thaa ici rĩ mũgũkorwo na iũndũ nyingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩrora who is the presidential candidate ũrĩa wĩyumĩrĩtie wega thĩinĩ wa Mount Kenya nĩ ũrĩa ũradespicĩtwo mũno wĩtagwo Justin Muturi, the speaker of the National Assembly. Rĩu nĩwe ũronekana rĩu nĩwe umĩrĩte wega mũno tondũ rĩu twarora Mwangi wa Iria tigane rĩu arakĩgĩa na delegate meeting cia andũ kuma Nyĩrĩ, Kiambu, Nyandarua tene ararĩ o wa kũrĩa Mũrang'a. No rĩu Muturi nĩ imirĩte ngathĩti ona rĩu ũngĩthiĩ na mbere nĩ ũkuona kũndũ araragia over the weekend akĩaria igũrũ rĩgiĩ bũrũri. Ũguo ũkona atĩrĩrĩ andũ nĩ marebanga no na magĩbangaga rĩ nĩ makoragwo matigĩtie he mũndũ ũngĩ ũngiuga ũndũ hena mũgambo metereire. Koguo niĩ njugaga atĩrĩrĩ mũgambo ũyũ metereire rĩ nĩ very important but the second time nĩ kũria atĩrĩrĩ ũgakiuma rĩ no ũngĩhota gũtarĩria ũhoro ũcio nĩ mũtongoria wa bũrũri ũngĩhota kuga nĩrĩ tondũ nĩwe ũramenya akauga rĩ whether aga support you kana aga support you andũ no mauge ndagakorwo na say but ũmũthĩ ũyũ kĩrĩa arũagĩra mũno na kiumo nĩ wega tũrorage maũndũ na njĩra ĩngĩ ta wĩyũrie korwo gũtiarĩ na handshake na kwĩna UDA mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ Uhuru ndangĩhotaga kũruta wĩra ona ũrĩkũ. Imagine wĩna andũ metagwo ODM the National Assembly na wĩna Tanga mwena ũmwe atĩ rĩu acio nĩo maravote against maũndũ megiĩ thirikari gũtirĩ ũndũ ũngĩka. Kuga atĩrĩrĩ mũtongoria wa bũrũri nĩ arabatara andũ aya othe maikare
hamwe na nikio ndakwirire athie western kuri o undu ekuga agakenia andu amwena uria athie eastern the same na ngiona ni mukurwa akamurehera mugeni ta uria ekire kuria ogwitwo eastern kuonania ni ari na ugi wa kumenya atiriri ni atia ingitiga bururi unyitanite ni atia ingithie na mbere na kuruta maundu ma development na kuhitukia policy cia kwa thiine wa even the National Assembly and the Senate tunyitanite nao no ngindeithiriria tondu koro ari arore uria Jubilee yahanaga maundu maingi matingira hanika umuthi ko nonete kabere nginya nonete kabere no jugi atiriri wa muico tariu uhoro wigie by election na mutongoria wa bururi tariu kwi mundu uraumirire ni marakara make na thirikari thirikari ino ni irongerera igoti no muhaka punish ki thirikari and it is normal kugikio kura against thirikari no muhake kahurwo andu matingiganira ni undu wa thirikari in fact andu metereire muno ningi maguta ni mekatia ni mongererwo mweri 14 kuonania even the tumitaga inflation kana garama ya muturire irio iguru thiine wa bururi koguo andu ni monanagia ni ma exerciseaga marakara through a vote kana through maundu maria matigarite koguo dilemma ino ihani riri ni Uhuru gukorwo akiganania marakara mandu akiganania development na akiganania what next in 2022 ena maundu maigana matatu development expectation cia andu ku manage na gukorwo akirora 2022 gugathia ati tondu mone kuri kindu gitagwo succession na ni iroragwo ni thirikari iria iho gutigakorwo ati waneana thirikari kuri andu utari sure how they can take the government kana uria magithie na mbere na gutwarithia thirikari. Thank you tukiuma thiine wa gatheti kana gatheti ya Daily Nation tuthie na haria thutha wa gatheti ino na iratumenyithio horo wigie kamiti ya arutani ya TSC ni tondu ni gukorwo ikiandika wira arutani 9,000 na arĩa magũkorwo makihuria mathenya marĩa marĩ kuo thĩinĩ wa secondary na primary schools na interviews igũkorwo igĩthiĩ na mbere kwambĩrĩria mweri ũyũ tũrĩ tarĩki 22 nginya tarĩki 28 na arĩa magakorwo magĩkĩheo wĩra ũyũ mara expectwo makorwo makĩrivota mweri wa kenda tarĩki 1 ya mweri wa kenda ĩno nĩ njĩra ĩmwe ya gũkorwo igĩkinyanĩria gĩthomo kĩa 100% transition kuma primary school nginya secondary to thirikari nĩ kiugĩte no nginya mwana wothe urari kirathi ya kana na athie thiini wa secondary. Yes, uhoro uyu ni uhoro wa bata ona gutuika ni ukuona andu aria matari andike aria maikitie application ni 350 kuonania mawira gutiri na ni mathomete mena maratathi na ni mathomete mena maratathi tondu mundu ndagithi kuria wira wa warimu atai na maratathi na no kwire no korwo aria marandikwo kwa ihinda riri tungiuga ni 2016 kana aria marikirie hindi iyo no menye kwi mararikia 2022 koguo ungirora ni ukuona kwina wagi wa mawira no ni tucoka tukaiga atiriri ungirora uria kuhana ri no kuritu koguo kuona ukiandika arutani 9,000 ri no undu wa gukorwo andu makigocera mwathani kana makirora ati thirikari no iraruta wira na makiria thiini wa kugacirithia githomo kuyu ndurahanikire maybe last week wegie CBA cirandikanirwo tondu gutirari na kuongerereka kwa musara no arutani ni mekuongererwo ngathi itiganete koguo ugithie ngathi iyo ndungigithie guoko gutheri next ni atiriri ungirora uria economy ya bururi hana even SRC ni raugire mwaka uyu gutire kuonganira misara for 2 years na tikurora ati ni thirikari ikite ukaguthiete o economy ya bururi ni dictator uria guguthie na maundu megie COVID-19 ne matumire budget ya bururi ikorwo ikirongoreria muno maundu megie health koguo na kuona arutani 9,000 makiona mieke ni uhoro wa kugocerwo mwathani na ni turetikia maundu mega no meguthii makihanikaga tondu ndiretekia CBA iria marandikanĩire ni arutani mariandikagwo o mwaka ni arutani mariangagirirwo ngathi o mwaka koguo ni ikinya riega bearing also in mind twina nyamu iretwo CBC koguo ni rabatara arutani akiriu andu maraturiini ciana na maundu megie kiriu
ni tondu CBC is a hands on na muciari ni arikoragwo participate thiini wa mutaratara ucio tigwaria muno hau ni turiaria tondu aciari maranegena maruga nio marathoma okay tuthie thiini wa ngathiti ya by the way ni wira wa ciana maroga tariu tweritwo tuture ngita mundu agathie kwi mundu etagwo carpenter agaturira mwana ngita riu mwana ni agirirwo ni gukorwo niwe wathogothania kinyamu kiu o uria gukorwo yana ri igakorwo ni ngita ona ngioya kanyamu getagwo ga cotton acore raini hau eci hana kiria ni kunania ni o ngita niki no ni muciari aroya kiruba wagathie nakio kwa carpenter riu ona kwarigwo CBC urakihea CBC uragiteithia mwana uramuteithia tondu creativity one mwana areciria ati tariu marerwo mathondeke ihato ndu wakwa no wa CBC mathondeke kihato na mathie na kanyamu ga kuoya giko ndu anyita ukareka muciari akamba kona mwana wakwa no ecirie no riu marehika kumekira maundu makamathondekera ihato icio na ihenya muno reke mwana egie uke kumuperfectira niguo wakwa ne yakorwa rikia CBC nde tukioa wina miaka igana atiriri the standard to standard ni hoto aya tumreke horo yigucerie na ekuria kwa Jubilee tugutia tukiaria muno ni twamiaria iguru rigi atongoria aria mathuritwo gukorwo magiukirira andu aria makinyitirire iturwa na murathera akiugire Muruguto Tuju ni arakorwa akiuga ni kahinda kega ka akiama gukorwo gikibanga nigetha gikiuranie ni haturathire uru na ni ratoi gukorwo tugigacirithia makiria ndaigure kuretanirwo mucemanio wa irahi muthenya gucio wa Jumatano nigetha makorwo makiaririria kiria uria mangigika nigetha gukorwo magikihonokia kiama kia Jubilee no njugi atiriri maita maingi kiama kiria kiarikia wira gitikoragwo gigithie na mbere thutha wa kurikia wira na nikio rona kiama kia UDA gikuo andu ona Jubilee yanjiriirie ihana tari TNA na URP magicoka magithondeka Jubilee niguo moke githurano ya 2017 koguo ti undu mweru kiama gukorwo no githire acha na ti undu mweru kiama gukorwo no gikorwo gikirus thiini wa by election ndaigo guo ni tondu wake maita maingi thirikari toguo ndakwira hau kabere ni koragwo ikihurwo out of the things sirathie na mbere thiini wa bururi tariu ni undu wa gukorwo economy ti njegari mundu ena manguri andu mena marakara na njoke njugi atiriri uria tumbitwo ta Mount Kenya ni twendaga kwaririo ni twendaga kuigua ni kurario ni twendaga kuheo uhoro Mount Kenya ni uhoro umedrivaga unlike Nyanza kune kwa munene witagwo Raila you get ona mwathie ni megugukungwira no gwakinya ni githurano matihitithanagia mundu wao ngwiciria no wanyita mundu wao ni moi ni uriku no Mount Kenya gutire mundu wao no muhakothi na nikio wona akinya mutongoria wa bururi 2017 agiuka kuringiriria campaign arikagia na kuria gwake ni tondu ni amenyaga aria ni kwaririo maragirio koguo ni ndira expect ona mutongoria wa bururi ni agirirwo ni gukorwo akionekana maybe agicera kanitha-ini akonekana akariria andu oguo ona ndegutinda akiuga ciathire cia ikurukire andu ni mendaga kumuona andu ni mendaga kuigua kiaria na Jubilee iyo noyo solution mwenayo agikorwo solution iria mwenayo tigutinda mugikaniria mahiga ikarai thi mwicirie atiriri niki tungithie ground kwira andu ni tungicerera Mount Kenya tukimiraga ati no ti muthiage na githuri agangania niwe weko ngania niwe weko kiama kiana kinya hau ni guikara giikaraga thi na mutaramu mwanjirire atiriri ungigakora laboratory ya thukuru igiakana ajiririe gwita architect ule wa misorete agucorere engi tondu ngithii kuhoria na mai he indo imwe ciriaktaga na mai koguo yahota ku explode makiria koguo haha ni gucora mugucora no ti gutinda mugika blame game mwiyuria atiri ni haha tutereire ikinya no ngwire mutongoria wa bururi onake ni arabatarania gukorwo ni yani muingi wa Mount Kenya ni urabatara kuigua arauga atia maundu-ini maya ari arauga atia ona tiga gukorwo ati wa siasa
nĩ arenda kuona nĩ acerire kwa macani nĩ acerire kahũa-inĩ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa tũramuonire na mũtumia na gũkũ Gakoe ya mũtumia ũcio akĩheana story niĩ ndiamũmenya ndũĩ arĩ na kĩnyamũ kĩu na gĩkũbia niĩ ndiamenya tũraria nao na kĩrĩa kĩrangenirie nĩ atĩ mũtumia ũcio augire kiugo kĩmwe ndamũrire we twahota kũũrio nĩ Mũcaina rĩu niĩ ndiamenyaga nũũ ndamwĩre tũkũũrio nĩ Mũcaina ona twahingũra gate tũtarĩ na rũtha na nĩwe mũhingũri gate ĩyo koguo ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ onawe kũrora mũtumia ũcio ũrĩa arakena rĩ nĩ arakena nĩ tondũ mũtongoria wa bũrũri nĩ mararanĩirie na mũtongoria wa bũrũri kuonania ko nĩ athiĩ o ũguo agĩceraga ũguo rĩ mũndũ akona aima gũkũ kana kũigua aima kaunti ya Mũrang'a acera kũna ũguo tu gũcera ũguo akonekana kũrĩa rĩu nĩguo andũ matige kuona atĩrĩrĩ ĩkai twamũcagũrire agĩthiĩ kũ hatige kuonekana na kĩgapu kĩnene between Uhuru ũrĩa tuoĩ na Uhuru ũrĩa wĩho anjĩrĩrie kuonekana hena kaũndũ arauga onokorwo gũtirĩ mũndũ akauga atĩ cagũrai ũũ rĩ andũ nĩ maramũmici kũigua na kũmuona aya thengio nĩ twĩnĩkĩrĩrie tondũ mahinda maitũ nĩ makorwo magĩgĩthiĩ no nĩ ngwenda tũtio karũgano kanini happy birthday karatathi gakana Ruto na Raila gũkorwo magĩũkanĩrĩra igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo BBI Ruto aroiga rĩu kahinda ti kahinda ka BBI na aroiga rĩu mahinda maya nĩ mahinda ma kwarahũra ũtonga wa bũrũri nake Raila Odinga arakiuga atĩ Ruto kĩrĩa kĩratũma akorwo akĩhũrana na BBI nĩgetha mbeca itigathiĩ kũrĩa thirikari cia matũũra-inĩ nĩgetha mbeca nyingĩ ikorwo ciĩ gũkũ Nairobi na nĩgetha mone kanyamũ ga kũrũma ũcio nĩ Raila Odinga arakiuga nake ningĩ agateterithia akoiga kĩrĩa marenda nĩ gũtigĩrĩra atĩ gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana gĩa kĩgĩna kĩrĩa kĩa budget ya bũrũri nĩ gĩatwarwo thĩinĩ wa thirikari cia matũũra nake Ruto akoiga aca nĩ iturwa tũrakorwo tũgĩethera andũ anini tu thĩinĩ wa thirikari njuge atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ ũguo maraiga marĩ erĩ o mũndũ gĩsiasa agucagia kũringana na ũrĩa arona angĩona kura nyingĩ koguo andũ arĩa kwa ihinda rĩrĩ mafrontirana a 2022 is Raila na mũndũ ũgwĩtwo Ruto koguo nĩ andũ o mũndũ arĩgucagia na mwena wake no the maraiga nĩ gũkinyia mbeca kũrĩa gwĩtagwo mashinani na njuge mũgaĩre wa mbeca ona twatinda tũkĩrwo nĩ Raila kana Ruto o ũrĩa mũndũ arauga mwĩroreri wa Kameme TV mbeca igayagĩrwo thirikari igĩrĩ whichever means igayagĩrwo national government na county government how the national government is going to utilize the money nĩ ũndũ very important naguo ũrĩa county cigũthiĩ cihũthĩre mbeca rĩ nĩguo most important tondũ nĩguo ũrahutia wanjiko wa kawaida Mwangi wa Iria agĩire ngumo nĩ kĩhumo tondũ ararugũria mĩrĩo nĩ kĩndũ kaũndũ kani no waigua nĩ karahutia kĩ mũndũ wa kawaida thahara akaiga nĩ ararehe thahara ta imagine gũitĩrwo thumu mukagĩra na marebe ati o mũrĩmi aroya marebe ma thumu ũndũ mũtũraga na thumu kwanyu no nĩ akũrehera thumu ũretwo wa bũ nwanyita yani tu thumu wa kawaida no ta ũrĩa ũkoragwo naguo no mũndũ ũyũ ararugũrie kaũndũ kararisonate kana kararia na mũndũ wa kawaida koguo angĩkorwo nĩ tũrenda maũndũ ma county kana mbeca cia county nĩkũrĩkia ndĩrarĩkia angĩkorwo nĩ tũrenda maũndũ ma county marĩ makorwo makinyĩte hau rĩ arĩa tũrathura thĩinĩ wa county government ona mũgĩthuraga Raila na mũgĩthura Ruto arĩa tũrathura thĩinĩ wa county government they are very important tondũ nĩo mangĩhutia biacara nĩo mangĩhutia ũrĩmi nĩo mangĩhutia kahũa gaku na mahutie macani ngĩrĩkia njugie atĩrĩrĩ ha ũhoro wĩgiĩ BBI nĩ gũkũringana tondũ ta rĩu BBI ĩngĩũka mwena wa Raila amĩendaga nĩkĩ tondũ nĩ kũhota kũ-include andũ aingĩ thĩinĩ wa gĩtama gĩake rĩu nao mangĩ-include marĩ aingĩ nake Ruto no akorwo na hard time ya gũkorwo na maũndũ maya mothe no nake no ende hĩtũke no gũthoma atangĩthoma script ĩmwe tondũ nake no erĩre andũ aingĩ maũndũ maingĩ thĩinĩ wa thirikari yake thengio mũno makĩria ngũhe second 30 nĩgetha tũhe ũtũtigĩre kiumia kiugo kĩa ũmũthĩ na kĩrĩa tũkũrĩra wiki ĩno njuge atĩrĩrĩ ũteti wa Kĩambaa nĩ ũrathirire na maũndũ marĩa magwaka bũrũri no marathiĩ na mbere no wa mũico agĩkorwo wĩna mwana mũmenyerere gwĩciria nĩ ũrona drama ciĩna mwanake wĩgoti-inĩ ũrĩa arauga na ũrĩa cindĩkĩtie koretwo ĩgĩthiĩ na mbere menya mwana waku ĩha ihinda rĩrĩkũ mahinda mothe nĩguo thengio mũno makĩria thengio kama Mwaura njugaga kwarahũka mathaa ma thaa 10 ũke haha mathaa ma thinacara
ati rutwaga na uhuthu thank you muno makiria tuthina mbere na gukeraniria kwa mwaria gukiura kwa mukiri kworire tene Top Care Land Investment Limited riu ni maragwetira Top Care Matu Paradise ne Brotisha 50 by 100 na ciekuria mwena wa Matu na githina mbere gukurikania cigie Top Care no ega guririkania tondu wawe ukoretwo ukiri na kamwako na no wende gukorwo nurakirigwo kuria ugikorwo ugikiruta mabati na ngoroge kumenyithia cigie Penta Mabati ni tondu no ni kambuni iri tongoretie mwena wa wigithia wa real estate ni kambuni tongoretie ari thondeki na wendia mabati nginyeka yo kia Excellence Award 2019 it's the most preferred roofing supplier thine wa Kenya yothe mabati mapenta ni maikiro kia iguru mena warranty ya miaka 15 hari geji ya 28 na mena warranty ya miaka 10 hari geji ya 30 na matiunyukaga mena mithemba itiganite ta Penta Tile, Penta Long Tile, Penta Box, Penta Curve na mangĩ na mokaga na marangi matiganite ningĩ nĩ mathondeka mabati kũringana na ũraihu ũrĩa ũkwenda bata nĩ ũmahe gĩthimi na thutha thikũ inya cia kuheana order ukareherwo mabati o gwaku nja gũtirĩ marĩ ma transport ũguo ndũgwĩtio oro na ndururu ũkĩreherwo mabati ndũgĩikie 50% deposit na icio ingĩ ũkorwo ũkĩrĩha makinya mabati gwaku na ũkorwo ũkĩrĩha na installment ũkahora warĩkia kũrĩha makũrehere mabati mahũrĩre thimũ kũgerera 0700 883399 kana 0711 883399 0711 883399 ningĩ no mandĩkĩre email kũgerera sales@pentamabatifactory.co.ke Penta Mabati nyumba ni mabati mabati ni Penta kĩranĩrie na Penta nĩgetha ũkorwo ũkĩreherwo mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mathogora ũrĩa ũngĩkĩhota wĩ mũrĩmi wa kawaida 1,100 na 60 nĩngũkũnengereria kahinda gatakĩrĩ coho tũthiĩ na mbere na kũgeria menyaka witũ harĩa thimũ-inĩ yaku M-Pesa paybill number 429393 account nĩ marĩga kiugo jazo tũma 100 nĩ ũkwĩhotanĩra 100 kana 60 paybill number 429393 account nĩ marĩga kiugo jazo tũma 100 nĩ ũkwĩhotanĩra ciringi 60 kana ciringi 100 rũcinĩ rũrũ rwa Jumatatũ ĩno ya ũmũthĩ rũciũ kwaca nĩ thigũkũ ya Idul Fitri okay tamba twekeria tucokeria na nonsense kuma hau tukorwo tukiarira ndereti tu ya muthenya wa umuthi tukimreka cigie uteti wa Jubilee UDA o ndomwe no tongoria maria mathiete na mbere na kuhiuhia ngwatiro ndugathie kuraihu turacokereria